Thutha wa gukorwo ikite wega makiria hari miaka iri hitukite, thuguri ya wendia wa shares za NSE guku bururi-ini nigiri na igutha thutha wa kwanirira kwa mumirira maigoti megi hotani wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 mihango ya wendia wa shares ni rugamire kumana na watho wa wendia wa shares uria ugite wendia ni ubatie kurugamio mihango ya uguri ingigwa na makiria ma gicunjĩ kĩa 5 harĩ 100. Hari kambuni iria ihutirio ni kugwa kwa wendia uyu ni hamwe na bengi ya Equity na gicunjĩ kĩa 9.7 harĩ 100, Britam na gicunjĩ kĩa 9 harĩ 100, CIC na gicunjĩ kĩa 9 harĩ 100, Athiriva Mining na gicunjĩ kĩa 7 harĩ 100, kambuni ya Kengen na gicunjĩ kĩa 7 harĩ 100, na kambuni ya Housing Finance na gicunjĩ kĩa 3.9 harĩ 100, ũndũ ũmwe na kambuni ya Safaricom na gicunjĩ kĩa 4.9 harĩ 100. Hari itũmi icũngĩrĩirie kugwa kwa wendia ũyũ wa shares ni hamwe na onjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, gwĩtigĩra ũnyihu wa mĩhang'o ya wendia ũyũ kumana na gĩthagathago gĩa kĩũteti wakamũirie bũrũri ũcokete ndebe-inĩ. Ningĩ ciringi ya Kenya nĩ ihutirio nĩ itua rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kugwa kwa hinya wayo gĩcenjanio na dola ya Amerika na gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100, kũrĩa mathainĩ ma kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra maya dola gũcenjanagio na ciringi 103, mũgarũ na ũrĩa kũhingũrĩte mũthenya gĩcenjanio na ciringi 102.8. Ona kuri uguo honge ngũrani cia wonjoria ni ciũrĩtie wonjoria kwaga hahũ makĩria rĩrĩ twerekeire kũgĩa na gĩthurano werũ gĩturwa-inĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.